Rĩrĩ mũthabara wa kĩhĩri atongoria matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki ũthiĩte na mbere na kũriũnga matũũra-inĩ kũhũra njeki ikundi cia onjoria gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria. Onjoria mwena wa Juja maroria thirikari ndĩkariganĩrwo nĩo. Atwarithia nduthi, arĩa mahuraga iratũ, akui a mĩrigo na onjoria thoko-inĩ ya Juja marauga mokĩrie tene gũcagũra thirikari ya Kenya Kwanza na ti kĩhoto mariganĩre guoka nĩ kũhũrwo njeki taru nao icigo-inĩ ingĩ. Tũrenda andũ aitũ makũre kĩbiacara na nĩ wega arĩa maratũrehera moke nĩgetha tũmone tũigue ũrĩa maratwenderia cera ciao na ithuĩ tũcinyite. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega rĩ, tũgũkĩamũkĩra wega mũno na no wega ayuthi aitũ marorwo, anake aya anini, na no wega nginya athuri na ciana iria cina mathĩna. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ mwana wĩ thĩna na nĩ wega oke nake arorwo nĩgetha maũndũ make moke wega. Gũkũ no yũke ĩtũ empower as much tũtikoretwo tũkoretwo tũtigĩtwo na thutha no tũkorwo na ithuĩ tũkorwo no twende gũkorwo twĩ mĩbango-inĩ ĩyo ya thirikari nĩguo tũ empower mawĩra-inĩ maitũ maya tũrutaga nĩguo na maũndũ maitũ makĩgacĩre. Maugĩte Juja kũrĩ na ikundi kĩhĩri cia andũ marabatara kũrutwo gĩkĩro gĩa thĩ na kũheo hinya, makĩũria thirikari kũgena gũkũ na kũmahũra njeki. Andũ acio mena mawathe marorwo thĩ, andũ arĩa othe imwana ici cikuaga nduthi, arĩa mena tũthoko tũnini, ũrĩa tweraga ũhoro wa bottom up rĩ, matigũka tuone kana nĩ ĩrakĩruta wĩra, na tondũ nĩtwona kwĩna kũndũ kũrathiĩ na gũgekwo maũndũ mega rĩ, tũtikĩũke ona ithuĩ twĩrwo gũkũ Juja. Nĩ matũrehere gũkũ tũke tũigue, moke matwenderie cera ciao, moke ma empower iheo citũ, biacara citũ ici nini, tondũ ũguo nĩguo twerĩirwo, na tũngĩona cigĩkũra no tũkene. So ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩ tũreherwo. Marĩtio rĩrĩ thirikari ĩkiririe kũgomania mũbango wa kũhũra ikundi njeki Kiambu amu nĩ ĩrĩkĩtie kũgena Gatũndũ cierĩ, Limuru, Lari na Kabete, icigo ta Thika na Ruiru onacio igĩthiĩ na mbere na gweterera. Niĩ tondũ nyendagia marigũ rĩ, ingĩgĩtuĩka nĩ ngũkĩheo ta icio ngiri 50 rĩ, kana 100 rĩ, ndigũgĩthiĩ handũ hakĩoya gatukutuku ngakĩoya ga pick up ngagĩthiĩ onokorwo ngũthiĩ Gaĩtũndũ, okorwo ngũgĩthiĩ na gũkũ Kagio, handũ ha gũkĩoya gatukutuku. Akorwo nĩ ikorobia ngakĩthiĩ gũthiĩ kũrĩa kũrĩ mwene mwenyewe, okorwo nĩ ngũnia ngakĩgũra ngũnia ta ithatũ tondũ ndĩkĩgũraga kamwe. Na nĩ ndĩriragĩria mũno gũkorwo ndĩna stock nene, koguo cingĩũka rĩ, nĩ ndĩramenya no hote gũkorwo na stock ĩyo nene, ngakoragwo customer matigũka ndĩmerage ũmũthĩ ndinaumĩria waru, ngaumĩria, ngakorwo ndĩna waru throughout. Kindiki na kĩhĩri kĩa mbunge makoretwo makĩriũnga guothe bũrũri-inĩ kũhũra njeki ikundi cia atumia athuri na mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ ũrĩa marauga nĩ wa kũmahe hinya kwambatĩria ikĩro cia wonjoria wao mahote gwĩkũria. Kuma taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.